Mheshimiwa Jane Kagiri. Karibu Mheshimiwa Jane Kagiri. Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagu, atongoria riothe twinao, Governor Joshua Irongo, Senator John Kenyua, Mheshimiwa Ashira Karani, MCA wito mama yao na andu a Maina Estate. Mwathani agoshwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndũragana mahoya hoyagĩra mũthenya ũyũ takĩrore wone. Thank you. Your Excellency the Deputy President, twĩrĩga gũka gũkũ Maina Estate twĩna Senator John Kenyua na Mheshimiwa Ashuka. Nĩ mũraririkana mũcemanio witũ githĩ ndwarĩ o haha tukimwĩra twathiĩ Nairobi kwarĩria mũnene wa bũrũri na mũnini wake, tũgĩthiĩ tũkĩmarĩria na tũkĩmera maũndũ marĩa mwatũtũmire. Ithuĩ na Senator tondũ nĩ twĩ hinya wa mama yao, ithuĩ tũugire tũtindĩke kuma na igũrũ nake atindĩke kuma na thĩ. Ithuĩ ũmũthĩ tũtiahingia ũrĩa twamwĩrire. Mama yao wĩra ti mũthiru. Twerwo mĩeri igana. Koguo mama yao cheza kama wewe. Niĩ Senator na Governor na Mheshimiwa Ashira Karani tũgũthiĩ na mbere gũtindĩka kuma na igũrũ, nawe ũgaikia bini kuma na thĩ. Na nĩ tũhũrĩre mama yao rũhĩ tondũ nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Deputy President wauga we ndũkinyũkagio thĩ nĩ mama yao. Ona ithuĩ gũkũ ndatũreka tũhuhie. Niona ngwenda gũconfirm andũ arĩa othe ndeithĩtie mone mawĩra kuma estate ya Maina nĩ mama yao koragwo akĩnjĩra Jane gũtirĩ kĩndũ wonete nginyagia hau. Na ngenda gũkwĩra thank you nĩ kũririkana andũ arĩa matũthurire atĩ ona ndĩna kaunti nene no mũhaka ũgaikara ũkĩndirikanagia ndore mĩena yothe, na niĩ noguo ngũthiĩ na mbere gwĩka. Your Excellency the Deputy President, nĩ ngatho nyingĩ tondũ maũndũ marĩa tweranĩire no tũthiĩte na mbere tũkĩonaga nĩ tũramahingia. Tũkenda kuga mwena-inĩ wa rũgiri rwa njogu nĩ tũronire contract ya mbere nĩ ĩraheanirwo na tũkahoya atĩ nĩ tũkũhota kũhingĩrĩria njogu kaunti yothe ya Laikipia. Mwena-inĩ wa gĩthomo tũgacokia ngatho nĩ arimũ arĩa makoretwo mandĩkĩtwo. Mwena-inĩ wa kũrĩa Huduma Center twahingũra ũmũthĩ. Your Excellency the Deputy President, andũ a gĩcagi kĩa Maina nĩ makũhota gũcokia mbeca mũhuko tondũ matũraga mathiaga Naikuru gwetha huduma. Rĩu nĩ makũhota gũthiĩ Gofeti na mahote gũteithĩkĩra hau. Mheshimiwa Ashira Karani nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Your Excellency the Deputy President, asanti sana kwa kutuletea chairman wangu wa housing ambaye anaitwa Chairman Ngeno. Unajua watu wa Maina Estate, si kuna nyumba zinajengwa? Nĩ mwene kũrĩ nyumba cirakwo nĩ thirikari. Githĩ gũkũ ti andũ mangĩruta wĩra? Chairman Ngeno nikimwambia ni lazima tujenge nyumba Nyahururu, ananiuliza kama kuna watu Nyahururu. Watu wa Maina, hebu tumuonyeshe kama kuna watu. Kuna watu Maina Estate. Watu wako tayari kufanya kazi. Chairman Ngeno umeona. Ya mwisho, Your Excellency the Deputy President, gĩkundi kĩrĩa gĩa kũinĩra gĩtongaragio nĩ mũtumia wĩtagwo nyina Kangi. Were githe mũtikĩre hau. Rĩrĩa twĩrĩga gũkũ matũhoire tũmatware Nairobi na tũkiuga nĩ tũkũmatwara Nairobi. Ithuĩ magĩtwĩra moka Nairobi nĩ marenda gũkuona. Your Excellency the Deputy President, tũnyitanĩire ta atongoria Laikipia tũtikũremwo kũmarehe Nairobi. No makinya Nairobi rĩ no moke makuone. Your Excellency the Deputy President, nĩnjũĩ nĩ ũgũtũcokeria. Asanteni sana, Mungu awabariki. Andũ a Maina nĩ ndĩmwendete mũno. Thank you mũno. Nĩ ndingĩariganĩrwo ũndũ ũmwe. Wa mũratha githĩ ndaria? Wa mũratha andũ aya nĩo manyandĩkĩte wĩra. Andũ aitũ nĩ mũkũhe leave? Hũthĩre maternity ĩyo? Nĩ mwĩtĩkĩra? Githĩ twa mĩeri 9 njoke wĩra? Asanti sana, Mungu awabariki, na asanti Governor Joshua Irongo kwa kunipatia maternity ward ya kuenda kusaidika.